Aramuae kombani agenia. Arauga ate Njora. Arauga Muthoni ndorite tondu amwe ri no mahandie miti haya Loesa Bufara. Mundu ndangĩahandwo angĩhanda gũkũ wathomeire. Yes, kana ona rũgongo ndia Ine rĩu rũgongo rĩ ekana mũndũ aigua ngwĩraga ithuĩ twaikaraga two lives, the city high life and the rural conservative. Yes, ithuĩ twaingaga cukuru Friday, Saturday twĩiyego kana marumĩke gomora mugacoka gĩkĩhingũrwo wega biũ twacokaga Sunday gĩkĩa rũciũ woka gwetherera uniform kũrĩa wateire. Mũkũrũ nĩ na philosophy ya mwana aido Nairobi nĩ ũgwati. It's a devil's workshop literally. Tũkĩhingo wakenia korwo tũtũmĩte ndai rũgongo ona twakorwo twairwo tigiti advance nwe nake mama ngunya arĩ bara tũgĩthiĩ korwo tũrathiĩ kĩgumo marumi kanterebathi tũkaga tũneane tũhe mama ngunya kangarĩ pa Airbus mũciĩ rĩmwe wega ta wega mwaigua karega rĩ mũkaringana ya wabici kana mũkaringĩra gatondo ka mũgogo okorwo nĩ iyego rĩ twaneanwo rĩ harĩ ũguo tũkaingĩra cia connecting size yake senge ongo rĩu ti ongiumai he karombo ndaigua andũ makĩina na karĩ ga Kenya kaina gwa atĩrĩrĩ tekeriuga na mariko merĩ tũgathaia nĩ mũkoroku no milinio cicingĩririkana aca nĩ ũcio na Muthoni nĩ yakorerera tekeriuga na mariko merĩ nĩ mũkoroku atĩgathĩ Muthoni no I don't remember the whole of it. Tugatirĩrĩ tũkũruga mariko merĩ tondũ Ngoni nĩ mũkoroku arĩaga thani mũgwanja ya kanana kahe ciana akahũra iteke no ina ciesara hau mũico. No, I used to hear it as much. And there were those few occasions rũgongo ideally riko rĩakoragwo rĩrĩ rĩmwe. Yes. Na maita marĩa maingĩ rĩ ona arĩa mekinyagĩria rĩu he tekinoronjĩ yokire ya kũmbĩrwo riko. What do you call this? Like a mold. Yes. Nĩ ũndũ wa gũconserve firewood. Gĩthondekwo kanyũngũ kũnyihia kũhũthĩra ngũ nyingĩ. Yes, wakora nginya rĩ na compartment kĩ no mbere ĩyo mwaki wakoragwo ũyũ ũmwe. Yes, ũgĩkorwo nĩ ũgĩkorwo ũndũ multi-purpose rĩ nĩ ũhĩhie mbembe kana ũige ĩtawatia the aluminium birika. Yes, ĩthengererio haha mwaki-inĩ nĩ ũndũ wa kũ sustain temperature. Yes, no nĩ mwakũraga in very rare occasions, especially mwĩna ageni mũgathondeka mariko maya merĩ. You see, rĩu ndio kwĩna iruga be special. the young people would not understand the kind of excitement we had. Kuona nĩ kuongerera riko rĩngĩ tondũ you know that translates to more food. Yes. There are chances of you feeding more than usual. Yes, and having something that is you know, on the side. Rĩtende kuone gĩtheri nĩ gĩkurugucwo na marigo kana ngo nĩ mũthenya wa mbere kĩahĩa. Yes, day one. Yes, you only needed salt. You only needed sodium. Cumbĩ ũkoragwo wĩkĩ sodium ndũĩ ti chloride ti permanganate. Acha ti permanganate. Permanganate nĩ ĩngĩ yahũthagĩrwo nĩ kanyarĩ. Sodium ĩyo sodium bicarbonate, something like that. Wĩkĩra cumbĩ ũguo ũkĩambia bas anĩkĩo gĩtagwo 1 2 3 negeria thoguo kĩambũrũgarũgio. Many of you would not know that. Kĩmwe gĩtiahũthagĩra kĩrĩa what do you call katirarĩ nyingĩ. Aca. Yes. Kĩu kwa gĩabataraga wĩthambe njara wega wethamba rĩ ũkĩhake irore. Nĩona itangi rĩa thitobu rĩa maguta rĩ thitobu ya gunda thiĩ nĩ rĩa gĩtagwo riko atiĩkaga thani
we akiro githeri hau you see the more ni gwite kwehake na ihenya yes no akwa ri uthoguo ri ndwe kurira hari anja ndari ukari ko mwiku riu no akora karastimoni kanyu ri ni arakoira bebe so not small work kuruta bebe tibozo bebe gekoni yes ndio riu mariko meri ri wakora aitha mwina ageni kana your father has run into a boom or your mother ni mwatuika ni mukuruga cabaci ya ndengu na tondu cabaci ni ondia ruge kana ihenya tikuringaringa umete ni kwarora guotha ukonwo wengenye omunini ri waya gucunga urarire na delicacy imwe ti cia kumiss yes ukona werwo ndaka kamwaki kange haria kamanya yina yes kedere sabusa kagucia mahiga yes okay haure haira ndengu icio hau gira rugio wa turufena yes ukamenya bas na giti gia gwika atia ya gukanda migate ya kugaragaria riu kwaje munge ile ageni wigua ati riko riu ona mariko matire riko theine matwarwo nja it's outside broadcasting no broadcasting action station outside catering it's broadcasting ni action station ni kama mashinani huko na kwaje ati guoka atumia usio mutia heo memo sina wale ni wera ashira na kisho tukona ageni wedu wa invo vago no wona guoka atumia tano kamenya rucio kuri undu ni mukahuna kwaje ukona ni mamba moka riu ni maikarira miji ithi yes miji ukamenya kuna form yes na ni wahoya muno yukwa oyo hale squad yele that gives you an edge another one we got it ngai wai miyo mami wito ujuzi wako rugaza basi ito dure waru gaza basi ile nio ekaine yes no yo doka ora ini njuru tondu akugomera ni mu watafitha ni ukagaragaria sapo gwiciria migateri karugo nu ni watafitha tiari kaundu ahuthagira uguo kamwe ukona kuja na kathagia geta muru werugiri-ini waira thoguo ni ithano thoguo kuria ichi riu thoguo ayuka kuu ri ndai na raini arara and a head start tondu they are part of the organizing committee mali komeri matatu yes wejogianire te maiguo nja iyo ni ndia ikuo ni wonete atumia aria moka na ngo wajo kaigwa riu thoguo na hari ari heo kana ga 10 kana ga 20 ukamenya kundu ugu tukuria twithambe nacio yes ukamenya cia mukaraire agoke na mambura kwenjugia cokiro igua ati thoguo ni atumana mahiga ma radio what are you saying na ugarugiriro furuo na tucia twajekire tutemereru kuna bash so kaigwa riu kwamba me ukamenya iyo yathi gutunywa mutwe no twenywa thubu yes na thuri no mareina mburi na maina mburi ne matana haga ni uri guthwo ngori haha na haria yes no gekoyo na kakara kega ri thoguo ni maikara ho ni ukaigwa athaya oi ka mwana wakwa aragia githungu agatorokia giothe sama ugira kaono kana ga githungu kama ina eskidale sabusa kewana ni maiwa mahai kendo kayo rubia ukauma we na indo ukamenya egitha thaithi irathirite mathabu ri yes wagura wajoka
muthuri umwe akauga ati kotara gitoyo ungi nake ugituite muthoni guo ndahanagio naki Hindi mwana wa pura surprise kwa Esta Veronica, will you come here? Look at my motoka. It is very dirty. Kirini my car. Again. Kaiwa ado mineri. You surprise your father. Nani aso noka o awadeto ni. Mariko Mary was just the thing. Kuna meja kuna form. Ati wo mariko kwaja kwejuo gwatiri unatumia ni moka nago ukiwoka na iria na mena maritho mama JJ kamothe na gomba na tuondo those were the days I tell you